DJJ no hoithie gwake kweli Oreko ciraina ĩtaga ithe wa gata ndiroria cio ramuinira ndore ithe wa gata we mwene no hoithie gwake Ndiko maundu oraga maundu maria wikite ukarigwo kwira Ngai atia ona wirite hoithie na ni gwaku no kachoko gekira strong face yes ukaiga atiriri ke mundu ngiahoithie gwaku ndungiuga uguo taru tungiuka gwaku ri na gwituike ati ona nduraire ri ona nduraire na ni kwekaina kurokera ire ri na ni tukire tondu muthenya ucio uma no nginya tuke ri no nginya hoithio no kono uramenya atiri maroruro ku ciugo ciaku irorira ria oko uthare story ana story matiko marayu kendo ino mio maitho maito ndo ina mio maitho maito tohoe ithe ito iguru no kaiga amen kare kiorocio agwega kare kiorocio ka waku ndo tugenete muno by the way yes turi aingi na no mundu ratari na maundu maingi ri akihoithia hoyagira no igwa nginya ni ahoera aria oki aria moka ageni na gucokia ngatho na ni tha cia rugendo na gukimahoera ria marigituika ni marigithie na kwira Ngai amarathimage na arathimage family ciao na mathie na wendo mage na wendo ucio by the way maturitio korwo ri oho maundu ma muthemba ucio no ri withe wa gatari tondu ni arangimenya ona thimu iria kuoete kahinda gatari kuraya ri yao ri na andu ni makinya ageni ni makinya ri na ni muguthinjite na ndanarara by the kwi andu makorwo mari orupio by the way orupio gakorwo ni uramenya wina igongona ria muthenya fulani ukamenya Saturday no ri we wina igongona ri gwaku mucii na ni uragenerwo no kona ringi ni athoni maroka wanyita o gukugenera tondu ringi ni murakire na mwana kana ciathire cia ikurukire tumaundu turia tumaga andu moke kana arata aku ni megukaga na ni umathinjire na wameteire kaburi hau ni mekurandaga mutumia aku akihariria mukimo mwega wagituika riu ri ni hinda ria ki ria ukihoya wanyita nigetha ona ukakirwo no kihoere hamwe na irio na nduwe ni gukoragwo na ona ko gutie na designated MC ni kuri mundu ukaga kuga getwo MC we kiundu baniho akiwa ni turakira kwambiriria riu na nitukiugaga riu muci uyu to ni twakirikia gukirandi na ni twagikinya mundu atukinegereria kamweke nigetha atunyite ogeni na acoke atuhoithie nigetha ritu hingure maundu mothe atumia ni mwakiona haria muguikara athuri na inyu ni mwakiona haria muguikara na cio ciana ni bouncing castle ni cio iria ci haria ni muigeirwo haria athuri maikare haria atumia maikare hana kana no gekorwo ni manyitanite othe makiri hamwe magikare hamwe na mundu cio gekorwo akiri mundu magakua riu ri muthuri mwene mucii ni tukuga twitanire na iguru no we nduramenya atiriri your relationship with God wanyita nigite na gatithio tigatithio we muhakanithio na Ngai ni reri cuma igana ya reri Kome break it you don't break is not a joke and you have to tell God something ni wewe magia okoro ti ugwakiruta watho ni kuri andu igwa maigatire mucio witu ni hari uri twetanagira na iguru na ni mutumia wakwa nyina wa Wangari niwe guku maundu macio makinya ni uhoro wa mahoya department yo ni yake atumia matikona ru asa na ndwe no arakihithira waganu waku mutumia mutumia mwega ni mwega ni akuhoya ekuhoya tu ni akuga kiuga riu ri rekei tuhoe na tuhayo kanya kega na mbere nene nyambe kimucokeria ngatho aratakwa na ria mugiukite tukagoca Ngai ni undu wanyu na turakigwa tukenete muno tukaigwa tunyihite muno ni undu wa kuya kahinda kanyu mugatiga maundu manyu mothe mugatuika ati ni mwoka guku tunyitanire rekei tunyitanire ni undu wa mahoya akigereke tuiname make ni meguthie Ngai ni ekuigwa ni kuona gutire na yundu no we ucoka kuigwa ratagu mai kuria the following day wenda unekira maguru tathigara ni ngari yakwa ni rahurirwo ni ona ndiraugire ndigutindage kuhura tondu ria ndiragutigire arari
no kai ngiretwo hau ni borithi kamwa ngirete hau tha 8 ngari borithi yes na wala ni hindi tuthiete kumirora akione uria kihana yes no anyita akirora hoithirie kuu utakiri mundu uretanire we na marago trust yes ati no kumetanira no arametanira o matine hoera aza marerekereria mahoya make no ciugo cia kwirorora ku mibuto-ini yao kou na magoti-ini mao ti kundu irathiaga tondu nginya ucio mugwetanagira ucio muguka ko ni he kaundu ga guka undu wa inyuinyue rimwe na mutumia ati nginya mutumia ucio mutiraraniria mutakire hamwe no there but to put up the face riu muraria tu for prop ni plastic yes no nginya mwarie kou ni mahoire wanyita no matumia Ngai maita maigi ne maigua no tuthuri tumwe wathie kundu kumwe na igwa muthuri mwene kuwerwa hoeri ya hoithie we nawe gwa mbere na maku wihoere to ni kuri magemagia no by the way ni kugemia tondu wa riri ni kawira kau geke atia gathire akeherere chap ndu ni ukehetwo ihinda riu ria kuhoithia no mwana kou marikia guthie mwarikia ria muri tuika athiri mwathie ri ona atakiambataga akora komaga iguru ndakiambata agukoma kuria thi aikaraga kou by the way we nawe tondu ona ni ukiringire kamurati no kurehe gukite na thuri we ari oko muthuri ucio riu by the way ani ukoraga araria mwanake wa wira hau agiagereria ngo agiagereria ngo iyo ne nyumugage ati tronia tuthi gukore ni tondu waturatigire tuhana akagwa atiri murakiragira kuhurira nikira ni radi na uma haha ndakiuma 6 yegethie ndakiuma he no theri ni by the way ndakora he mwena nuthu mwanake wakwa wira njakiirie mwaki taki ari au ega mucomoka kwa andu angi baithe ugacomoka ukarigwo niki giathie na mbere ugoka ukihura mahiga ma bypass maremeta na karabati gutonya karabati thiini ni utonyire nginya ukarigagwo kari kiuma kuu no kaigua muthuri wa kuu ri no ramuhingiire na mahoya na arakimuhoera tha cia rugendo ndanaciririkana wala hazigwetire aria marathie na mathie wega agicokia ngatho ino ndi agicokia ngatho mwathani Legi muno tondu tuma na igongona riega na Ngai urathimage andu aya no tuko wega wa mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai na gwataniro kaigi magongona-ini macio ri wona andu magitigana matihoyaga aca oko nduri wa understand by the no karora gutikona time uyo ona horo waku nginya kuganira horo riu ri thikiriria woka gwakwa nitiguo na tikwa muhonoki woka aca woka gwakwa ona we mwenyewe ugiuka ndungite moko mathe ndirona kama kindu wina Captain Morgan gathuri wina gathuri unguire gathuri oga nginyo kajira ndiriri wa muzi wa muthuri ndukagira moko muzi wa muthuri ndukagira moko mathe na ninga kiamukira na gikeno na toni ngui ni uroka ri na ni riu ngagicoka haria twitaga ri haria twitaga thito yakwa ngaiga yaku hau wanyita riu ngaruta kindu rigi kinegereria ndoka nayo ni no no andehera gathuri ngaruta William Rosso anai bora nai mwake aba mwaria atumia ni mahoithirie ni maba mwaria uthuri waku mwena mucii ni aragire kuhoithia ni karubaru karahitũkio ũguo mũndũ ũrũme kamwe ni mwaba mwaria micere na mastiu ni mwaria riu ni hindi mbaru ireka atia irathiũrũrũkio mũndũ wa rumwe atumia mukamanengera 5 liter ya kiria itagwo atia waini megangare nayo macera kas ukamanengera maikare na moha na hau riu ni na ndika guthimira haria uikarite ukamenya na kiria urehire mũndũ ũrĩa ũkire na gathuri ndake nĩ waitio hau okire na mũndũ itoĩ hau nginya rĩo na nyau yatuĩka njirũ kũigira rĩu rĩ tũkerana kaende wanyita ogakurubu athuri harĩa maikarĩte marĩona kĩrĩa kĩao mũthukagĩrwo kũringana na ũrĩa mũkire
ndimenya goya munyitithanagia au no igwa atiriri we ithe wa Wangariri na ngani inyo ne jo inyo mwe brandi ne mwe brandi ne mwe ikarai haria we na Kimani na mundu gwitwo ria ni na Kamau na John ri inyo ikarai haria no hindi ni kimureko ni guthimo kuringana na kiria ukire na wathimo kiria ukire nakio okariga gwathiriri ini kihara nyuo matero wani begorokagia ugathi hoka uga ati uhorerio horeria okaigua kamuranyua kiando muthimetho wano aperia kona nyau yatuika aperia utuika njiro ngwana cianyitana na waithine na ngira ni iranyitana kurigana kira muthimeto yes riu ri ke waigua ndakwira wona wathiete kuu ri tondu wathie mucii wa mundu na ndoe by the way ara ndo moyo wega be tondu kabe unjui wega aza no kuria thiaga utuku ni ndwatigana nawe haha no kari na no korwo na ndinjeragirwo gucoka ndi Nigeria andu gathi kwa muthuri uthi wirwo hoithio na ndi hau kwa tarugi uka gwaku ri mahoya ni manyu mwira mukangu tiguria kiwa ndukanathi kwa muthuri te uke gwakwa te ngwire hoithie te wambiririe kuga ngitekera ndi ona tugiko ona pastor take guo guka gwakwa hoithie pastor we mwenyewe na nduramenya nie na nithiaga kutu mundu ni ate Ngai uri etaga kana wetana uigwambirie kuigwa ndironi kuu ciambiririe guthiuruka we wona tuoka kuu ndi mucii yes tuoka gwaku we niwe mugongoni na bemwe we ndiye mugongoni na moja wanyita ifact ona toba tukahoithio okora imana yokora tukanengera ki oko ni kuma na mutungatiri akanengerwo riu wanyita akinengererio no we niwe mugongoni nambari 1 nambari moja riu wambe utugongonere tucoke riu tume tukuneane kwi mutungatiri waku uria wi hau riu kuma hau na kaingi magongona mandirario horo wa mutungatiri matietagwo no akorirwo nake ni wa group iyo ako WhatsApp group inde WhatsApp group we hau iria itagwo gakumani oko ni we ori tondu ngwire ate urumwe witu oko group inde itagwo gakumani tondu mwanyua ngomano mukiranagia wabe mukumane waikorwo ngiri hau ri kuma hau ri ni kuri kundu kuingi ndanona waikoraga riu mbere ya muhingurire riu maundu macio mangiri ni mukembaga kuhoya mwakohera nginya thabari cia rugendo na maundu maria mangi nigetha mundu akeinuke no kaingi na kaingi ri ni kuigua ndakwira ri nie rona ndoka gwaku ri nie ndingikwira ungijira hoithie nie ndikuhoithie we tuhoere no ukihoya ri na nie ngukorwo ngita Ngai wakwa uria ndimo tondu cio waku ri ndoe ni uriku nie ndiramenya wega ni uriku otha ukorwo by the way we no heaga mameidi irio ati ona twi hau mwe hau utuku ucio muri oku no muri njaga ithaa rimwe kana meri ona twagukwaga muthenya ucio ndui ni ukihoete rutha no vindaga mameid kora iria inde kura iria edi waji eda wa boy gumutha kana eda waji ko gumutha no vindaga ni wamuheaga irio aturarigwo niki no ngari uracenjania guku tukarigagwo niki urathi atia ucoke unjire ati uroka gwaku nguhoithi na ndui noko ona nyumba iyo yako kuria karumu gakora kuria ikaraga ni ona twahinga maitho ndi gwaku ri wewe ro hoithio menye nie we ikaraga maitho mainde kwiraga na ndire ndeta Ngai wakwa tondu waku ndiramu trust ale kodo ati nyumba ni kuri kanyumba katahinguragwo ka mahoya no bagona yundu ati kwinyoka nene ko igitwo nyumba kanyumba kau na tondu tugitindanagio na inyuĩ gũkũ ri tondu mutikire thi ngi mukire nayo turi ona inyuĩ ri tuciaranirwo na inyuĩ tukoranire na inyuĩ no turamuona ri ni tugukiaga gucera kwanyu hasa mwatwitana githi to nginya tuke tugoka and then when we leave we see great and bad things not just bad but great andu tatatu marera na atiriri hai ndinamenya uria kurathire tamagare kingwira no amenye ndi ndacomoka haria andu ajo hamwe na right ndirathie na ndirathie piu by the way
tamakani kwa ndacokire kuona ndona ngari igĩũka rĩ igĩũka ikahũragĩra matawa ũguo rĩ ikĩhũragĩra matawa ũguo rĩ karigwa atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩrĩa ndacokire kũrora ndĩrona ngerete mwena ũrĩa mũũru ngerete mwena wa ngari cia gũka tamũraimire gwa mũndũ ũcio ũngĩ nake akaiga atĩrĩrĩ ndimenyaga niĩ ona ndiũĩ tondũ na ndiũĩ ta imagine wona thĩa twatonyire kũu rĩ ĩno kwanja na ndainũkirio niĩ na ndakuirwo na my wife yes na wanguire na niĩ nginya kũrĩa twageririe niĩ ndiũĩ unfortunately athi akĩhũra gate ta imagine mũtumia akĩhũra gate yaku tumĩte kũu guothe akahũrithia kari gate-inĩ na nĩ kũmĩkima nĩ kũmĩkimire ndamũrora ũguo ngĩona ta imatoro akacogeire gate-inĩ muma gwa mũndũ ona wathiĩ kwa andũ ndũramenya kana mũndũ athiaga ũtukũ kwa Wanjirũ ngumutha kana irungu rwa iria kana kũrĩa Nigeria andũ ũngĩmenya andũ kũrĩa mathiaga ũtukũ kana akorwo na nĩwe wohagĩra icinga na gũkũ twĩragwo amakagia andũ ici cia naitirana njuga andũ mohagĩra icinga na gũkũ ona gĩcinga gĩthiĩte weterera ũkĩona gĩcinga kĩrathiĩte kometi rĩ weterera na kĩraruta thandi ũcio wetereire amwĩtanĩra igũrũ ũcio wetereire agwĩtanĩra igũrũ we ndiĩ wona wanyona gwaku rĩ watuĩka nĩ ũrahoithia rĩ nĩ ũmenye na niĩ ndĩ kaũndũ ndĩrera Ngai wakwa tondũ ndirakũmenya wega niĩ ndĩramenya nĩ ũretwo mwena ũrĩa no rĩu ndaugathiĩ kwĩte ndiramenya kana nĩwe Ngai ũretwo mwena ũrĩa o niĩ nĩ njũĩ we Ngai ũrĩa mũtũra muoyo nĩ njũĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo ndaiga ũndirikane ndĩ mũciĩ ũyũ ũndore na ritho rĩaku rĩa tha okorwo ndĩ hatĩka-inĩ Ngai ngagũcokeria ngatho okorwo ndĩ hatĩka-inĩ we mwene nyaga rĩ we nĩwe ũgũthara wethara tondũ wanathara ingĩ ayo tũrute ĩra abetũ nĩ anembia